Ngatho muno ni undu wa gucoka Akenya ningi ni manjia ndereti ndito thutha wa kuona ikinya Deputy President Kithure Kindiki agikorwo agikinyukia muthenya umwe thutha wa President gutumana athomero speech kuria Embu, speech iria aikari a Embu marakorirwo makiuga matikwenda kumithikiriria. Ningi umuthi Sunday ya umuthi Kithure Kindiki agikorwo agikinyukia makinya nginyagia kuria Embu, kaundu gagituma Akenya makorwo makiaria muno na before ngumenyithie niki giki ningi Kithure Kindiki agikorwo agika muthenya wa umuthi na giatuthura ndereti ndito muno guku nenda-ini. Nditikiria gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira guthie na mbere gutwarana na ithui. Akenya makoretwo makiurania kuria DP Kithure Kindiki akiri kuona ndakoretwo akionekana muingi-ini gwa kahinda na undu konini hituku ni aragikorwo akiyumiria na akira Akenya matianirie miario iwe rakoretwo igithie na mbere ikimwegie ke na President William Ruto akiuga ati we arareka holiday kanini ka muthi uyu wa December and ignore everything else. Umuthi ningi Kithure Kindiki akorwo agithie kuria Embu mbere North kuria akorwo akinyitanira na ashirika a kanitha wa Full Gospel na ke President William Ruto na ndudu yake ya atongoria makirora service tofauti kuria kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kenyans guku nenda-ini cia ukinyaniria riu makiurania kana they are wrong na uhotekeku wa ndigano gatagati wa President na deputy wake. Uyu akiuga thome comments shiganona watu wa Gachagua bado mko indinayo, acheni Kindiki bana, ama ni hizo odds za itungati. Ni ukona comments iria Akenya mathie na mbere kunyuguta muthenya umuthi thutha wa Kithure Kindiki gukorwo akioya thabari na kurora kuria Embu kunyitanira na shirika kanitha wa Full Gospel. Oriri President William Ruto akionekanite kuregwo muno ni aikari maita maiganona akigeria kumariria na njira tofauti no magakirega. Kenya magakiuria kana hihi Kindiki arageria gukiaria o kaundu na thabari ino yake kuria Embu. Ndikiwe maoni maku ni mariku twaranirie down the comment section. Make sure hingo ciothe ni ura turn on your notification oga subscribe niguo gakoragwo ri wa mbere kwamukira video citu. Tucemanie in our next one.